No tugia na gikeno nito go bia na hau o tukiriaga na riu ni kuga Ngai amurathime akibiso Ngai akurathime na maitu Ngai amurathime ni tondu wa gwiciria rwako Ngai aromuturia na mukinyire miaka teria tukinyite amen ndena miaka 43 tondu ndaciarirwo 1940 na mukikinya hau ri Ngai aromurathima inyuothe na mukirie nginya muiganie Ngai aromurathima Father, ni akurathime muno. Thank you muno.